Karibu sana mwerole ni venye wa Kikusa TV. Nina nikagetuo DPP. Welcome. Riu mrugano roo mwenye wa omothere. Ruru kathuza wito kukoro tuwa kudio gatufia. Kana turako lido toke kudio gatufia ni mwudu ogo to kama watoria. Nyerake kudio ageto kudio gatufia kega muno. Kamu ini oria ora kereka na nimagishi. Yes. Nyerake kudio akirekereria bishanara kikoro shia horado ni mwono mwini osho atakereguo. Koligana na kamu watoria. Mwini osho no akroni magishi. No onyite wega tika mo wato ya arage korua kiugogo no kuligana na rugano ruria arage korua kiheana ri adu aria a commentine tondu hau niho tumenyagira mari marugire ni mundu ugwitwo Magishi no riu cai yucu kana adu fieyo ni iragitumire mundu ugwitwo Martha Mwihakihiga aume kirathi kuria arathomaga arauga nie ndambi ndikanjoke na nie ndisapotaga andu aya na ndisapotaga uria mekaga no cai umuranengerirwo reke ndimwire ngumutahikie wothe ni undu wake ni undu muhiki umurerwo ati ni eri kwaria matie yes ucio ni mundu ugwitwo Martha Mwihakihiga ni aragikorwo akiregana na rugano rwa mundu ugwitwo Kamau wa Toria ati mbica icio ni cia mundu ugwitwo Magishi riu reke uria ni kimwe kati ya mundu ugwitwo Martha Hingari na mundu ugwitwo Kamau wa Toria ri no ungikorwo akiaria ma na undu ungi angikorwo mbica icio ti cia mundu ugwitwo Magishi ri mbica icio ni ciao mundu ugwitwo Martha Hingari tafadhali ni tuonete mbica riu undu twatiga kuona ri ni kumenya atiriri kana ni kuona atiriri mbica icio ri ni ciao we niwe murugi wa cai uria tukorwo twitikitie muno na cai uyu uria turakinengerirwo uhana ona ni ndubia njuru muno tondu ni wagitutahikia no ndungitutahikia ututigie uguo nugika wega i ota uria wikaga ri tondu andu ni metereire muno i twire atiriri mbica iria ri cirari ciao tondu ngwihoka no mwini wa nyimbo cia kugoca Mwathani koguo eka wega ni wagitura ti Magishi twire mbica icio ni ciao tondu ni twetereire na nie ndikimwire tondu macambiki na mo reke ndimwire macambiki maragithire are comment-ini ya mundu ugwitwo Martha Mwihakihiga marauga ithuo ona tuthie na bata kumenya njaga ni yao ithuo batha ni tuona maundu mega ithuo turi andu maiganirite no ithuo guku thiini wa Kikusta TV no twende kumenya muno atiriri mbica icio cirari ciao na we ni ngwenda unjire atiriri Kamau wa Toria ri na mundu ugwitwo Martha Hingari ri we witikitie u kiuria ndunjarikire hau comment ni section itagwo comment section na ngagi mucokerie ngatho muno ni undu wa kindu gitagwo riri ku like ku subscribe na ku share Mwathani agethiage na mbere na kumuika atia na kumutumira nguo niguo riria mwatuonia njaga mugakihumbwo we director.